Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Lamu, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki atwarithĩtie mĩcemanio ya ũgitĩri na atongoria o hamwe na mũingĩ mĩena ya Witu na Mpeketoni. Gũkũ nĩ kwahithũrĩtie mũbango wa thirikari wa kwambatĩria ikĩro cia matharaita kũrĩ maabithaa a borithi nĩguo kũmahotithia ũgitĩri-inĩ wao oro hamwe na wa mũingĩ. Serikali imetangaza shilingi bilioni 20 ya kununulia afisa wetu wa usalama vifaa vya kisasa vikiwemo vifaa vya kujilinda wao wenyewe wakati wako shughuli za kiusalama. Hamwe na matharaita, thirikari no ĩgũtigĩrĩra borithi marĩ na ngari o hamwe na ndege cia kĩrĩu iria ingĩhota gwĩtiria tharĩkĩra cia rithathi ona kana nduthũki. Armored personnel vehicles, MRAPs, drones and gunship helicopters to make sure our security agencies are equipped in the fight against terror. Akĩũria mũingĩ wa Lamu gwĩtĩkĩra gũteithania na thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri, no amaririkanĩtie bata wa kũrĩmĩra thayũ na kũnina ngucanio ta iria ikoretwo kuo cia arĩithi na arĩmi iria ikoretwo igĩcangĩra harĩ gũthũkia ũgitĩri. Tuache kukwaruzana, tuache kuumizana na tuache kuchukua haki ya wengine. No ereire mũingĩ wa gũkũ Lamu atĩ thirikari nĩ ĩrarũmbũyania na kũmakinyĩria ihoto ciao iria ikoretwo ciagararĩtwo kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.